Niguo gutigirira murimu wa COVID-19 ndunatherema makiria, kanitha imwe ta PCA, Sitam na Anglican irugamitie mihang'o ya magongona matiganite niguo kugitira muingi. Magongona maria marugamitio ni kanitha ici ni mahoya ma muthenya wa kiumia, ngwataniro cia wa gatatu na wa gatano, mohiki, mathiko na micemanio ya atungatiri. Magongona maya marugamitio kwa ihinda ria thikũ 21 aria mena mohiki kana mathiko makiurio gutabania kwa ndagika 30 na andu matakirite 10 nio mabatie gwikinya magongona-ini mau. Ona kuri uguo kanitha wa All Saints na wa PCA moigite mundu ungienda kuhoya mirango ni mihingure, no kiria gikanania ni magongona ma muingi guku arumiriri magitaro gwithemana na mabuku ma muingi maria mahuthagirwo kanitha-ini. Mabururi 168 nimo merikanite kuhutio ni homa ya COVID-19 guku a Kenya magithingatwo guthii na mbere gwikirira ikiro cia utheru. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Wanjiku wa Kimani.